Hĩndĩ ya mahenya ma kilomita 10 ma gũcangithia kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 10 marĩa mekũhario nĩ thibitarĩ wa Misheni wa Karira ngwatanĩro-inĩ na thukuru wa mathomo ma ũrigitani wa Our Lady of Lourdes mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mahenya maya magĩkinyio nĩ mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ Josephine Ndege. Muoroto mũnene arĩ gũcangithia kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 10 cia gũteithĩrĩria arutwo arĩa maumĩte famĩlĩ-inĩ itehotete na marĩ na wendi wa gũthomera ũrigitani gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Turatageti 10 million no at the moment kĩndũ kĩrĩa tũngiuga no tũragĩthii oro na mbere tukinyĩtie kĩndũ 1. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ Sister Josephine Ndege, namba nene ya arutwo makoretwo magĩtiganĩria mathomo mao kuma na wagi wa mbeca, ĩndĩ rĩu kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrarĩici mbeca nĩ ũndũ wa gũteithia ciana nyingĩ iria ikoretwo igĩthomera gũkũ iria iremererwo nĩ school fees na nĩgetha mũico-inĩ magacoka gũkorwo nĩ maratũteithia. Gũkoretwo na mĩbango ya gwaka thukuru wa thirikari wa kũheana mathomo ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩkururia, no mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico nĩeranĩire atĩ mĩbango ĩno ĩkirie kũrĩkĩrĩra amu mũgũnda nĩ wonekanĩte, ũndũ ũrĩa ũkwambatĩria gĩkĩro kĩa ũrigitani kaunti-inĩ ĩno. Kaunti iria ingĩ nĩ ikoragwo irathimĩtwo na indo njega ta macukuru ma arimũ, macukuru ma mandagĩtarĩ na Kirinyaga tũtirĩ ona ĩmwe. Nĩkĩo ithuĩ tũrĩ atongoria Kirinyaga tũtũraga twĩkĩraga pressure nĩguo tũheo at least akorwo nĩ KMTC ĩmwe na Teachers Training College ĩmwe. Ndagĩtarĩ Kĩbico nĩ atũgĩrĩtie thibitarĩ wa Karira harĩ ũheani wa motungata ma ũrigitani makinyanĩire kaunti-inĩ ya Kirinyaga, o ũndũ ũmwe na kũheana mathomo kũrĩ arutwo. Thibitarĩ yambĩrĩirie tene na andũ othe a Kirinyaga nĩ moĩ ĩno nĩ thibitarĩ ĩteithĩtie andũ mũno mũno. Ciĩgiĩ ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia, Ndagĩtarĩ Kĩbico augĩte atĩ thirikari no ĩrathiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũrutũra aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ wa kaunti ĩno. Pia nĩ terĩini nditũ tondũ kũrĩa mbarĩ rĩu Oromorani kũrĩa Laikipia Conservancy nĩ kũndũ kũritũ na thirikari ĩrathiĩ na mbere kũdeploy. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.